Barabara-inĩ ya Moi South Lake mwena wa Naivasha, maabitha borithi makigeria kuhoreria ategi a thamaki arĩa matabanĩtie mũrũrũngano. Ategi aya marokire kuhinga barabara ĩno na mahiga makienda thirikari ya kaunti ya Naikuru yethe kĩhonia kĩa ngucanio iria ikoretwo iria-inĩ rĩu gatagatĩ ga ategi a thamaki arĩa kũratuĩka marĩ na marũa na arĩa matarĩ. Kwa hii ziwa tunataka kila mtu apate riziki yake bila ya kupigwa na bila ya kuatakiwa. Security haiko kwa ile kwa sai. Ukienda kutega nyavu yako hautapata. Kwa hivyo tunataka usalama iwekwe ya kutosha. Thina wao munene ni uria marokire gukora neti ciao cia wira itinangĩtio na ingĩ ikaiywo, wira uria marekwa urutirwo mathaa-inĩ ma utuku ni gikundi kiria gitarĩ na marũa ma gũtega thamaki iria-inĩ rĩu. Wavuvi wameenda kwa maji, hawajapata nyavu, hawajapata samaki, wamepata zote zimefurugwa. Unapata mwenye hajapata nyavu anapata zimekatwa. Ene tũtarũ na neti ici marauga wĩra wao werekeire gũthira, kuona anake aingĩ arĩa makoretwo makĩhe wĩra wa kũingĩra iria-inĩ na gũtega nĩ maretigĩra tondũ wa gũtharĩkĩrwo nĩ gĩkundi gĩkĩ. Wakati wewe umeajiriwa tu umepewa neti na mwenye boat uende ufanye kazi yako, unafika huko na kupatana na changamoto, unakatwa mapanga na wavuvi haramu wale. Tukiangalia sisi hizi boti zenye unaona ziko na namba ni boti karibu 100 na kitu kwa bahari, lakini zenye hazina namba ni mingi zaidi. Na rĩu marenda rũhonge rwa ũtegi wa thamaki kaunti-inĩ ya Naikuru rumũrĩke mathĩna maingĩ marĩa marigicĩirie arĩa mararuta wĩra wao iria-inĩ rĩrĩ. Serikali ya inataka ione hii bahari kama imeanguka. Tumeimba, tumeenda mpaka kwa ofisi ya governor, hatusikiki. Tunaweza enda wapi? Tunataka lasting solution kwa hii rampant stealing of nets, ukatwa ya nyavu. Kiumia kĩhĩtũku munini wa komishona mwena wa Naivasha Mutua Kisili nĩanĩrĩire mũngũrũrio ũrĩa ũratabanio iria-inĩ rĩu wa gwethana na gĩkundi gĩkĩ kumana na makaya marĩa makoretwo makĩamũkĩra. Ngiribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.